wa ira nie ngoretwo na thayo wa ngoro wa meciria ona nyingi ngagikorwo ndi na gikeno ni gwikorwo ngimenya ni tugucemania hamwe nawe twarangie tuthome na nyingi maundu magikorwo makiagirira ririkana tucemanagia guku gwa Kameme TV o muthenya wa gatatu wa kana na wa gatano ni thiini wa tabarira ya humuka gaturu ka wonjoria muthenya wa mwambiririo na wa keri mukoragwo mwina wa Karithi na ngakuririkania cihanda thinacara nginya thaa imwe tugikoragwo tugithie na mbere tugagikorwo na ithaa rimwe riega ria guthoma ngwiraga gaka ni gaturu ka wonjoria kogwo wakinyono gakimenya ni tukwariria uhoro wa bia tukari uhoro wa economy ni tugugithie na mbere tukiarie uhoro wa mbeca na ni njui mbeca nicio andu ingi magikoragwo hihi magietha na makiaririria ona ndigwiciria no gutuke mundu atarahutitie kiugo mbeca kana hihi ukaigwa mundu uragweta kiugo mbeca kogwo itikira gutwarana hamwe nanie ithaa rimwe riega ngetha tugikorwo tugiteretanga nie munjitaga Wangari wa Njenga guku ni gwa Kameme TV na tabarira ngakuririkania ni ya humuka gaturu ka wonjoria na umuthi tugugikora tukiaririria maundu maria hihi onawe wi hau mwiroreri ni njui na njire mwekana eri engi ni uriaga waru ni wikoragwo kiria waru hakuhi o muthenya na waru ni mithemba mingi no ukore ni aria chips ni uraria sote ni uraria cia mutherukio ni uraruga mucere kana ukiria ugikorwo ugika na waru ni turakimenya ni irio iria cia keri kuma he mbembe cigikoragwo hihi ciena bata muno makiria na ciriagwo ni andu aingi na cigikoragwo na cigiteithia bururi witu wa Kenya ke economy kogwo ni tugikorwo tukiingira mwena ucio wa waru tukimenye uhoro wa urimi wa waru tukimenye na maundu mangi maingi ni tondu tugukorwo na mugeni uria egugikorwo agitumenyithia maundu maingi megie waru no mbere ndaya ni gwikorwo ngimumenyithia haha thutha wakwa kogwo witunge na ibuku na karamu no mbere yo ri nyambe nguririkanie ni utwamukire mwena wa Facebook Kameme TV Kenya ona nyingi mwena wa YouTube Kameme TV kou no utwamukire imwe kwa imwe na angikorwo wina kiuria kana woni kana hihi ona ndumiriri roga hau he namba ya WhatsApp na he gicicio-ini gia TV yaku utwandikire na nitukuona miena yakwa yothe ni mihinguku andika Wangari wa Njenga na ningugikorwo ngikuona na ngorwo ngikena tukiaraniria hamwe nawe kogwo hatari kuria marigu reke nyambe ngumenyithie uhoro gwikite uthuthuria wa industry ino ya waru twambe tumenye mathina na maundu mangi matiganite thutha wakwa ni murakiona gicicio na giki gicicio ni urakiona ni uhoro wa biashara ya waru bururi-ini witu wa Kenya na ngagikumenyithia uria ngukwirite waru ni icio niyo namba ya keri cigikoragwo hihi cigikura twakiuma he kindu gigwitwo mbembe nicio cigikoragwo hihi ciena bata muno makiria bururi-ini witu wa Kenya haria turakimenya andu makiria ma 800,000 ni magikoragwo hihi na makiri kuria gwo mawira-ini gutigirira waru ni yagikorwo igikinya haria ukiri na nyingi tugagikiona ni gukoragwo hihi na gicunje kia 2.3 milioni iria hihi cigukoragwo cikionekana hari mwaka na ni tugikora tukiona haha uthuthuria uria ngikite ni ndaikorwo ngimwira hari andu aria hihi magitigagirira waru ni yahandwo ni yathie na mbere gwikorwo igikura ni yatwarwo haria yagirire kuria thoko na ni yakinya haria ungigikorwo ukiririra ni ukuona acio ni andu 800,000 na nyingi ndagikorwo ngiuga milioni 2.3 nicio cikoragwo hihi cikionekana hari mwaka na ndagikorwo ngihutia na ndakimwira waru niyo ya keri hari irio iria ciabata muturire-ini na guku gwitu Kenya twakiehera he mbembe nike tugithie na mbere tugagikiona uhoro wa economy na tugagikorwo tukiona hena maundu meri matatu wagire gwikorwo ukimenya otoria ngigukwirite waru ni ya bata muno hari bururi witu wa Kenya na nyingi tugagikorwo tukiona milioni 2.31 tukirora mwaka wa 2024 niho turakiona hihi hena uhoro wa urimi wa 239 haha ni eka iria cigikoragwo hihi cikiremwo waru na nyingi undu wa magegania ni ati ni ithu tutongoretie urimi wa waru hari East Africa twaroro East Africa bururi witu wa Kenya
nĩ ũtongoretie na rĩu twakĩrora he Africa yothe bũrũri wa Egypt nĩguo ũtongoretie na ithuĩ tũgagĩkorwo namba 2 harĩ ũrĩmi wa waru Africa na nyingĩ tũgagĩkorwo tũkĩona andũ aingĩ nĩ makĩonete mawĩra andũ makĩria ma andũ 800 na tũgagĩkorwo tũkĩmenya ũcio nĩ ũndũ mwega mũno makĩria na nĩ tondũ nĩ ũrehaga mbeca harĩ bũrũri witũ wa Kenya o gĩcunjĩ kĩa bilioni 61 na nĩ makĩria ma mbeca icio koguo economy ya Kenya ĩgagĩkorwo ĩkĩagĩrĩra mũno makĩria reke tũgĩthiĩ harĩa hangĩ ngũgĩkoretwo ngĩona na ũgagĩkorwo ũkĩona harĩ county iria cikoragwo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya hena county ĩrĩa ĩgĩkoragwo nĩkĩo gĩkabu kĩrĩa kĩnene mũno kĩrĩa andũ magĩkoragwo hihi makĩrĩma waru na ĩno nĩ county ya Nyandarua na tũgakĩona ĩna gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ 100 na tũgagĩkorwo tũkĩona gũkũ nĩkuo hihi waru ĩgĩkoragwo ĩkĩonekana mũno makĩria bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na kũndũ kũngĩ ũngĩgĩkorwo ũkĩona nĩ tũrona kũndũ ta Naikuru turakimenya kũndũ ta county ya Meru Kiambu andũ nĩ marĩmaga waru kũrĩa Bomet ona Elgeyo Marakwet nĩ ũgũkĩona ona kuo nĩ magĩkoragwo makĩrĩma waru no kũrĩa gũgĩtongoretie nĩ county ya Nyandarua na nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo kĩmenya no nginya weather na climate change nyingĩ nĩ ĩgĩkoragwo ĩkĩ-affect maũndũ ta maya no nginya tũgakĩmenya waru nĩ yendaga kũndũ kũragĩkũra kwĩna rĩera rĩega rĩa gũgĩcirora kwĩna mbura na nyingĩ maũndũ mangĩ matiganĩte rĩu nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ harĩa hangĩ ngũgĩkoretwo ngĩka ũthuthuria maũndũ maya mũgeni witũ nĩ egwĩkorwo agĩtwandũrĩra na njĩra ya mwanya nĩgetha tũgĩkorwo twĩna ũmenyo wa mwanya hena waru ĩtagwo Shangi na Gĩkũyũ na nĩguo nĩ ĩtagwo Shangi na nĩ tuo tũrakĩmenya nĩ ĩtongoretie mũno makĩria nĩ tondũ nĩ ũkoraga nĩwe kũruga crips waru nĩcio cikũrugwo ici cia roast potatoes chips na ingĩ nyingĩ nĩ ũgũkĩona gĩcunjĩ kĩa 50 o nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 nĩo magĩkoragwo hihi magĩkĩrĩma waru ĩyo na nyingĩ nĩ ũgũkĩona nĩ gũkoragwo na kiro 28 kiro harĩ mwaka na nyingĩ tũgakĩmenya ĩno nĩyo waru ĩgĩkoragwo ĩkĩrĩo mũno makĩria Kenya nĩ tondũ nĩ twakiuga andũ aingĩ nĩ makĩendete tũ chips tũ roast potatoes bajia na indo ingĩ nyingĩ koguo nĩ tũmĩkaga na njĩra nyingĩ mũno makĩria reke tũgĩthiĩ na mbere harĩ ũthuthuria wa hwainĩ wa ũmũthĩ na tũgagĩkorwo tũkĩona hihi mathĩna nĩcio tugiugaga nĩ challenges hena challenges hapa kule nĩ tondũ nĩ gũgĩkora low yields nĩ gũgĩkiuga atĩ hena mĩmera mĩnini kana hihi gũgagĩkorwo hihi kũnyihĩirwo harĩ magetha ma waru rĩngĩ mĩgũnda ĩgagĩkorwo nĩ mĩnini ya gũgĩkorwo andũ makĩrĩma waru na maũndũ mangĩ maingĩ tũgĩkorwo tũkĩmenyithio nĩ mũgeni witũ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ gũgĩkoraga hihi hena mathĩna ma ũhoro wa waru gũgĩkorwo cithũku na nyingĩ mbegũ cigagĩkorwo onacio nĩ thũku na ũgagĩkorwo cio no challenge na nyingĩ maũndũ ma kũiga waru kwendagwo kũndũ rĩngĩ kwĩna rĩera rĩega rĩtegũtũma waru cithũke na ihenya tũgagĩkora bũrũri witũ wa Kenya rĩngĩ tũtigĩkinyĩte hau handũ hena technology njega ya gũgĩkorwo tũkĩrora waru citũ na nyingĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa mĩrimũ ya waru na nyingĩ ũgagĩkora ona hena tũtambi tũgũgĩũka gũgĩkorwo tũgĩtamba he waru na nyingĩ ũgagĩkora ĩyo no challenge ĩngĩ ya mwanya reke tũkĩrĩkĩrĩrie no ũhoro wa opportunities harĩa tũrakĩkorwo tũkĩmenya wega ta wega hena ũndũ wa bata mũno ingĩgĩkĩenda ũmenye hena ũhoro wa rita rĩrĩ Naivasha mwaka ũyũ wa 2026 nĩ tũrakĩmenya nĩ gũgũgĩkorwo na World Potato Congress kũrĩa county ya Nakuru handũ hegwĩtwo Naivasha bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na nĩ congress ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na nĩ ũhoro wa global spotlight na tũgagĩkorwo tũkĩmenya wega ta wega hihi ũcio nĩ ũndũ mwega na nyingĩ ũhoro wa technology tũgagĩkorwo tũkĩona na maũndũ nĩ megũgĩkorwo hihi makĩhũtha na andũ makĩone mawĩra na nyingĩ ũhoro wa thoko gũgĩkorwo ĩkĩandandũka na maũndũ ta macio koguo ũcio nĩ ũthuthuria ũrĩa ngĩkĩte hwainĩ wa ũmũthĩ
no ndingĩgĩkorwo ndĩna ũmenyo wothe nĩkĩo ngĩgĩcarĩtie mũgeni oke atũhingũre meciria tũkĩmenye waru ĩno twendete mũno kwanjũ andũ akĩrĩma mũgeithĩkai nĩ wa kawaru reke tũkĩgeithio nĩ mũgeni witũ twĩretagwo atĩa na akiumĩte kũ na arĩmagĩra kũ kana akĩendagĩria kũ na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere ũhoro waku Ndĩ mwega. Karibu sana gũkũ gwitũ. Thank you. Nĩ ingĩenda ũgĩkorwo ũkĩrora mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo atĩa na nyingĩ ũgĩkorwo ũgĩtwĩra ũrutagĩra kũ na maũndũ ta macio. Njĩtagwo Carol Nyambura na ndutagĩra wĩra Marigiti na gwitũ njiarĩirwo Mũrang'a Kangema handũ hetagwo Rwathia itũra rĩtagwo Kĩrembu no gũkũ njikaraga Gĩthũrai na nyendagia waru. Mwena wa Gĩthũrai nĩ kwa andũ mangĩgũkora. Aca waru nyendagĩria Marigiti. Gũikara nĩkuo njikaraga Gĩthũrai. Okay. Alright. Waru nyendagĩria Marigiti. Na waru ngwĩciria nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno kwendia tondũ gĩtiagaga customer. Wow. Thank you mũno nĩ gũkinya gũkũ gwitũ. Ona niĩ nĩ nyendete waru mũno makĩria irio ciakwa mũno harĩ wiki waru nĩ ũkoraga nĩyo ĩragĩtongoria koguo nĩ kĩndũ kĩega na nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ. No twende kũmenya ũkoretwo ũkĩendia waru ihinda rĩigana atĩa hihi? Waru nyendetie ta mĩaka 10. Na nĩ kwendia. Ndirĩmĩte. No kwendia. Nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie ũthiĩ mwena wa waru no ti wa mbembe kana nyeni? Thĩinĩ wa biacara rĩ, biacara nĩ gũtindĩrĩra. Gũtindĩrĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũguo rĩu nyendetie waru mĩaka ĩyo nyendetie rĩ, mũndũ ndendeirie mwaka ũcio wa 10 rĩ, kana ũguo nyendagia rĩ, yani nĩ ũgĩaga na a lot of knowledge gũkĩra gũthiĩ kwambĩrĩria ũndũ ũngĩ mwerũ. Na thĩinĩ wa biacara rĩ, ndũngĩhũra biacara ciothe. Ndũngĩendia nyanya wendie gĩtũngũrũ nĩ ũgũtukanĩrwo. Koguo mũndũ endaga kwendia kĩndũ kĩmwe ũkamenya ta rĩu nĩ season ya waru. Na rĩrĩa season ĩyo yathira rĩ, harĩ ũrĩa twĩkaga. Nona ndũngĩhota kũmenya season ciothe cia indo ciothe. So mũndũ endaga akamenya kĩndũ kĩmwe na nĩ njega waru. Ndingiuga waru nĩ njũru, waru nĩ njega nĩyo yendereire ciana. Wĩna ciana? Cigana ũguo? Ndĩna ciana 3. Wow. Na nĩ ũndũ mwega nĩ twakĩona nĩ biacara njega mũndũ ekũhota gũthomithia ciana na gũgĩtwarithia maũndũ make ma mũtũrĩre. Nĩma. Bũrũri witũ wa Kenya kwĩna maũndũ maingĩ, economy mĩena ũgakĩigua andũ magĩgĩkaya na angĩ magagĩkiuga economy ndĩragĩkorwo ĩkĩmarora. Hihi inyuĩ mwĩ kũu mwena wa thoko waru-inĩ gũtariĩ atĩa? Biacara ya waru ĩ thĩ tondũ customer matirakinyia bei. Ũgakora ona waru yoka wageria kwendia rĩ, ndĩrendeka. Andũ matirĩ na mbeca, nĩ ihinda iritũ biacara-inĩ. So ũgakora ngari ũngĩendia na mũthenya ũmwe rĩ, ũramĩendia na thikũ 3, thikũ 4. Na rĩu nĩ gũkoragwo na ihinda rĩrĩa kwĩna peak season, nĩ gũkiuga ihinda rĩrĩa ũngĩkiuga harĩ mwaka hena mĩeri ĩrĩa ũkoraga biacara ĩno ĩ igũrũ na hena rĩrĩa ĩ thĩ. Ta rĩu biacara ĩno rĩ, nĩ hĩndĩ twĩ season-inĩ yayo tondũ kĩmera kiumagĩra wega mweri-inĩ ũyũ tũrĩ. Gĩgathiĩ nginya kĩndũ December-inĩ. No rĩu ũkĩrora rĩ, gĩtinaumĩra ũrĩa kiumagĩra. Rĩera rĩtinagĩra. Ndiĩ kana nĩ mbaa kũragĩire. Ũrĩa waru yũkaga ĩgakorwo atĩ nĩ yaingĩha thoko rĩ, gũtirĩ. Gũtirĩ itinaumĩra ũrĩa ciumagĩra. Kĩmera gĩtinaheanwo. Nĩ twagĩkorwo tũgĩka ũthuthuria harĩa na ndakĩona kwĩna kũrĩa waru ciumaga mũno makĩria harĩ bũrũri witũ wa Kenya. Ndona tũtongoretie harĩ East Africa, no harĩ Africa nĩ Egypt,
na nyingĩ ndakiona Nyandarua nikuo tungikiuga waru cikiumaga ni horo wa ma. Ni horo wa ma. Na ti horo wa ma. Nyandarua mĩaka ĩrarĩ na hau mbere rĩ nĩ ratuheaga waru. No rĩu nĩ ũrĩa andũ mathiĩte maingĩhĩte na magagayana mĩgũnda rĩ. Gũtirĩ na mĩgũnda ĩyo mĩnene ĩngĩrĩmwo waru. Koguo waru ĩrĩa nyingĩ ĩrauma Narok. Narok County. Kũu nĩ ũgũthiĩ ũkore mũndũ arĩmĩte ĩka igana, Nyandarua na ithano ndũngĩkora. Andũ nĩ magayanire mĩgũnda mũno. Koguo Narok nĩ kũronekana rĩu nĩkuo waru yumaga. For now. No mĩaka ĩngĩ ĩrarĩ na hau rĩ tũroĩ nĩ Nyandarua. No rĩu Nyandarua sa. Andũ a Kiambu nĩ marahanda waru. Mũndũ nĩ ahandaga twake twa kũrĩa. No rĩu kaunti iria ciumaga waru mũno rĩ, Naikuru waru ĩkuo, Narok, ona Marakwet, ona Moro. Kaunti icio ciĩna waru, ona Marakwet. No waru ĩrĩa mũno twĩnayo thĩinĩ wa Marigiti to mũthĩ. Twĩna waru kuma Timboroa, kuma Moro, na kuma rĩu kũu Narok na Naikuru. Na rĩu mũrutaga atĩa waru ĩmũkinyĩre kuma kũu Narok mũkorwo nĩ mwakorwo nayo kũrĩa Marigiti? Waru rĩ, biacara ya waru rĩ nĩ so interesting mũno. Mũndũ ũrĩa ũrĩmĩte waru rĩ arĩmĩte ĩka igana rĩmwe. Koguo we arutaga wĩra wa kũrĩma na niĩ ngamwenderia. Ĩyo nĩyo biacara ĩrĩa tũhũraga. Na nĩ ũndũ mwega. Harĩ bũrũri witũ ya Kenya nĩ ũrona hihi ta tũkinyĩte harĩa twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ industry ĩno ya waru. Tukirora rĩngĩ Egypt nĩ atĩa mareka nĩgetha matongorie harĩ Africa tutareka? Harĩ biacara ĩno ya waru rĩ, ũrĩa tũreka na tutareka rĩ, waru mũrĩmi ndarekaga ĩkũre. Wanyita? Na ngarama ya kũrĩma ĩ igũrũ. Koguo mũndũ ũcio arĩma rĩ na mathĩna rĩ, enjaga waru icio citarĩ ngũrũ. Ĩgĩkinya thoko rĩ ndĩngĩendeka. No korwo no mareke waru ĩkũre rĩ, ĩrekwo ĩkũre biũ rĩ, nĩ njega. Ta rĩu Egypt rĩ, ndiũĩ ndingĩaria ũhoro wao mũno. No njuge waru yao rĩ nĩ marekaga ĩkũre. Na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, thirikari ya Egypt rĩ ĩrũgamagĩrĩra mũrĩmi. Ona rĩrĩa kwagĩa mafuriko ma waru, mũrĩmi nĩ acokagĩrio mbia ciake iria arĩmĩte nacio. Koguo we rĩ, ithe ndwarĩma na gũtirĩ thoko, ũrahũthĩrĩte kĩ? Ũkaneo. Mũndũ ũcio ndanoragwo ngoro. Nona we nĩ warĩma waru nĩ ciahĩa nĩ mbea, we nĩwe wahĩa. Nĩwanyita? Rĩu mũrĩmi wa Egypt nĩ mũrũmbũiye maũndũ maingĩ na nĩ ngwĩciria na ithuĩ no tũrĩkinya hau. Kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ. Kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ rĩ. Ta rĩu nĩ njũĩ mũcemanio ũcio wĩ Naivasha rĩ, ũrĩ ona change ũkarehe cia waru. Nĩma, by the way. Na nĩ mwĩhoko witũ nĩ atĩ nĩ gũgũkĩagĩrĩra. Hena waru ndona ĩtongoretie gwĩkorwo ĩkĩgũrwo na ĩgĩkũrio ĩretwo Shangi. No ũtũhe ũhoro wa waru ĩyo? Waru ĩyo rĩ, ona korwo no yo ũrarĩma no yo ũngĩrĩma, ĩkũraga na mĩeri 2 na nuthu. Waru ĩyo ĩrugaga indo ciothe. Ĩrugaga chips, ĩgakima mũkimo, ĩrugaga kila kitu. Waru ingĩ rĩ, twanakorwo nacio rĩ, cirugaga kĩndũ kĩmwe. Waru ogwo ĩrugaga irio ndĩngĩruga chips. No rĩu waru ĩno ya Zagi ĩrugaga indo ciothe. Na no tũmenye ũrĩa hana hihi nĩgetha mũndũ agĩgĩthiĩ thoko. Yes, waru ĩyo ya Zagi ici nĩ ingĩkuire, no nĩ ndamĩona, no yo kuonanagia haha. Ĩrĩa kuonanĩtie. Yo kuonanĩtie haha nĩyo Zagi. Koguo nĩ waru njega. Icio yo mĩthemba ĩngĩ ya waru nĩ ĩrĩkũ? Nĩ kwarĩ na waru metaga mũgarũro, nĩ kwarĩ ngorobu, nĩ kwarĩ nĩ mĩthemba. Kuma rĩrĩa Zagi yokire gũtirĩ waru ĩngĩ ĩrendio thĩinĩ wa market ona ciariganĩire. Kona kwarĩ yetagwo Thimathuti, kwarĩ Kĩmande,
na twari na waru ingi umite Meru yetagwo ndune waru icio ciothe ni ciathirire. Wow. Thank you. Hihi hena mathina mukoragwo mugicemania namo industry no ya waru? Mathina ma waru ri no waru gubutha cigakorwo ni irabutha muno ringi ni ndawa kana ringi ni kwaga gukura ko waru yo no irekwe kure mathina macio mothe no mathire. Wow. Na ni undu mwega muno makiria. Hihi no ugikorwo ugituhutiria mundu ungienda kwambiriria biacara ringi haria mucii no ende gwikorwo nake akiendia waru akione uboco angiambiriria ha ni ati agire gwikorwo akimenya nigetha oke thoko akorwo akiingira industry ino? Biacara ya waru ri urabatara ukorwo tu na mbeca cia kugura waru o haria ungimitwara ni kurio no menye andu acio me hau ri mendaga waru ihana atia quality ihana atia tondu waru cie quality ciothe o mundu ni ari quality ri endaga na thini wa market ri twina indo icio ciothe. Okay. Koguo ni agire gwikorwo ni agire guthoma he undu agire gwikorwo akimenya nigetha oke guku kwa waru kana no akiambiririe akiuge no gugitha uboco wake? Ndari undu agirio ni gukorwo akimenya agio ni gukorwo akimenya arenda kwendia waru erendia atia na uguo hatiri undu ungi tondu ndiri na maundu maingi waru ti complicated. Asa ndiri complication nyingi. Na cithukaga thutha wa ihinda rigana atia? Waru ni gwenda kwira thina wa waru no kwaga gukura na waru no ingikura piu ri ona no ikare mieri 3. Okay. No ruisi tondu itirakura piu ri ndingini na wiki 2. Okay. Thank you. Tukamba gukinyia hau twambe tuikirie oro hanini mwiroreri wakwa ngakihoka no uragithoma maundu maingi ma uhoro wa waru no tutana humuka njetikiria ngumenyithie uhoro wa nijui thogora wa iguru wa maguta ni uraguthinia we kana we ndereba wa taxi matatu ona kana uratwarithia ngari yaku kiumbe hindi yothe wekira maguta ukoragwo ukihuthira mbeca makiria ma uria ugubangite. Ihinda ria gwithemana na thogora wa iguru wa maguta ni ikinyu. Garurira ngari yaku umuthi ihuthire gas ukihuthira gas ya autogas. Uhuthagira mbeca nini na ukahonokia nginyagia gicunje kia 60 hari igana kuga 60% ya bei ya maguta hari rita imwe ya gas ni urakimenya ni igana ria 5 tu na no ugike mathabu maku ukione ciringi ria urahonokia. Nyingi ukamenyerera engine yaku uguo ukanyihia thafari cia gutura kuria kwa garage. Go convert gari yaku no uthie autogas Githurai, autogas station Gafaeti na autogas plant Agafati. Na ni uguikorwo ukimenyithanio kana kunyitithanio na financer haria uririhagira o kahora. Hura thimu namba gifugu 8 gifugu 7 2 gifugu keda 5 kuga 0800 720 995 na no ugikorwo book session yaku autogas powered by Proto. Turathi na mbere na tafarira ya humuka gaturu ka wonjoria munjitaga wa ngari wa Njenga guikiria no ndiracoka ihinda ritari coho. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. True understanding requires more than a headline.
The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Every future begins somewhere. Sometimes it begins here. When money begins to move, so does prosperity. From Biashara to Biashara, dreams finding their rhythm in everyday hustle. Through a generation that sees opportunity where others see risk. Building wealth in ways the world has never seen before. Through the people who keep the engine running, planning today while securing tomorrow. Turning ambition into legacy and ideas into the future. Across oceans, across time zones, prosperity always finds its way home. When prosperity moves, it lifts everyone along the way. Mulimu National. Prosperity for all. Forever. Na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũikĩria hamwe naniĩ na nyingĩ ngakĩona ũrĩ o hau ũgĩcokereria hamwe nani na nĩ mweri wa heho ngakĩkwĩhoya ũgĩkorwo ũgĩkunda gacai ga thai mathaa ma hwaĩ-inĩ gacũrũ gathubu tũmaĩ na tũkorwo nĩ twaru kana tũhiũ ũgatigĩrĩra nĩ wakĩrora ona karia ti koru koguo ũgĩtwamũkĩra ngakĩhoka wĩna ibuku na karamu harĩa ũrandĩka maũndũ ma bata marĩa ũrathoma marĩa tũrathoma tondũ onani nĩ ndathoma maũndũ maingĩ na no ndĩrathoma maũndũ ma waru na tondũ nĩ nyendete waru rĩ ndakĩigua maũndũ itarakĩũĩ na rĩu ngũririkanie no twamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe mwena wa Facebook Kameme TV Kenya na ũngĩrũga mwena wa YouTube wandĩke Kameme TV ũgũtũkora okuo na nĩgetha ũririkania arata andũ anyu arĩa mũrutithanagia nao wĩra mũno makĩria Friday nĩ gũkoragwo na kajamu wĩrorere wĩ ngari-inĩ yaku wega kũu mtandao na maũndũ magagĩkorwo makĩagĩrĩra niĩ mũnjĩtaga Wangari wa Njenga ndicenjetie rĩakwa Njenga nĩ baba na tũgagĩthiĩ na mbere twĩna Caroline na ũyũ nĩ mwendia wa waru kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10 koguo nĩohĩgĩire waru na akoragwo kũrĩa Marigiti koguo ona rĩrĩa ngũgĩũka Marigiti rĩ ndĩrĩcaragia Caroline. Welcome. Thank you. No tũrĩ gũkorwo tũkĩmenya hihi thoko kũhana atĩa kũrĩa mwendagĩria waru rĩ he maũndũ ũngĩenda rĩngĩ makorwo makĩrorwo nĩgetha gũkorwo na umithio makĩria wa biacara ya waru. Kũrĩa twendagĩria waru rĩ tutiendaga kwarĩrĩria mũno ndeto icio tondũ ithuĩ twĩ nja ya thoko tũtirĩ thĩinĩ wa thoko na nĩ hanini na harĩa tũkoragwo rĩ nĩ harĩ kĩwanja kĩ hau kĩa reri kĩna mĩaka ta 100 kana ta mĩaka ĩrĩa niĩ ndokire yothe Nairobi gĩtarĩ kĩahutio. Korwo thirikari no ĩtũigue rĩ ĩtwenyũrĩre o handũ hanini rĩ twendagĩrie hau waru rĩ no tũkene tondũ ngari citũ cioka rĩ iria parking iria ciganagĩra nĩ nini mũno na waru nĩ ĩrĩagwo mũno koguo waru ngari cia waru nĩ nyingĩ mũno no cioka tũciethaga kũndũ petrol station inĩ tũgacihithia nĩguo iria ciĩ thoko cinine wanyita rĩu space yo nĩ nini ko thirikari no ĩtĩkĩre rĩ twandandũrĩrwo rĩ no tũkene. Iyo nĩ challenge ĩmwe tũcamanagia nayo. Korwo thirikari no ĩtĩkĩre twandandũrĩre kĩwanja kĩu no tũkene. Tũgakĩhoka nĩ megũkĩigua no magĩkorwo magĩteithĩrĩria. Nĩ ũkoraga hena andũ marakĩigĩrĩra waru mũndũ ona ta Uganda mũndũ akaruta akauma gũkũ Kenya agathiĩ ũngĩhutia uge atĩa? No njuge atĩrĩrĩ waru rĩ ĩrĩa andũ aingĩ mũno magĩraga mũgũnda kuma Uganda kuma Kampala ona Tarakea
ona Arusha no tuhoe ko kwagia kawatho andu acio moke direct thoko ko no gwitikirike ri makoro andu acio matirathie ku maroka thoko ndimenyaga mathabu maria mekagwo kana hihi niguo kwagirire ati mundu ume na ku oke athite direct ndunyu adili na murimi direct koguo biacara igakorwo inditu muno thiini wa market tondu riu waru ihaicaga mugunda na ndirahaica marigiti wakora mugunda waru ina goro no guku gwitu marigiti ri gutirahaica marigiti ni thoko nene muno is a wholesale market no challenge ile gitwinayo ri ni undu wa mathina ri kana uria gwaikarire ri riu gakora ni kwagire tu wholesale tuingi muno market wanyita kwina tuthoko tuingi muno turendia waru na ithu turi o marigiti na ni ithu wholesale koguo ithu twi marigiti ta twita wholesale ri ugakora ithu ni turihaga ceci iguru muno gukira mundu uri urenderia Githurai kana Kayole kana Dodora na noiga no wholesale ingi niguo okay koguo riu ugakora ithu thoko itu na customer citu ri mathiaga na mbere na kunyiha ona kunyiha tondu wa kuriha igoti okay hihi hena andu ngiuga aya nio customers aitu kana ni macenjagia kana kuhana atia ni turi customer a mikawa na ni turi customer aria mendagia mabangaga waru na ni turi customer tigwe rutie customer ni turi no uria kwagiriire ri tiguo guthiaga alafu customer ri aya magiuka ri no na ni aratharwo akerwo Kayole tondu ngari umire direct ya Kayole no anyita yes which is a free market no na ri free market rindedo nyite point yakwa ni ndirenderia marigiti ri ceci ri ndirariha per bag 50 bob niguo uria wi Kayole ri arariha ngari ngima 500 koro niwe ungienda guthi kwenderia ku no na ndocio ni magayukana niguo mundu ni ararora haria ara save ciringi riu thoko yo igakorwo ni agia na confusion customer uria ungiukire marigiti ni ayirwo njira koguo ni challenge iyo ni challenge koguo gakora waru citu ri most of the time ni irabutha muno na igathukira thoko na hari hau ha gubutha na guthuka hihi he undu kungikwo gukorwo waru citirorera muno ona kungigethwo waru nyingi no cithie ihinda riraihu hatari waru ona imwe guthuka kungigia na store na kana kungigia waru ikure tene ri miaka ya tene ri waru cia Kinangofu cia Nyandarua riria kwarimagwo waru Nyandarua ni marimaga waru na magacithika season ya thirari magacirehe noko hari uria yonekaga ko neno raumire store yao ri mekiraga thi magekira tiri iguru waru yekire kwego kerio fresh very fresh terejirwo ira wow no waru yo ni yakoragwo iguru ya thiko ici thina munene ni ati nginya ndirakura ndirare kwekure yukaga iri njua makiria na andu niki kingikorwo kiratuma makireterera ni ndari mawaru ri ndina mathina uria ungi ari mawaru ri ena mathina cost ya kurima waru yo iguru muno koguo no wihoe andu mareke waru ikure tungithi kundu ta bururi wa Tanzania ri riria ithuĩ waru ciaga guku Kenya ri ni gukaga waru ciao cikoragwo cie nguru na riria ithuĩ turatuma waru Tanzania ri waru ndungitwara Tanzania waru itari nguru icokithagirio muhaka-ini aya ndingikira wow koguo andu a Kenya mena itemi ria gwitigirira mahanda makamihe ihinda ikarekwo ikure technology ni ukite gucenjia maundu maingi hihi heno ria iteithiriirie mwena cio wa waru technology ni teithiriirie tondu tari uri uria waru irauma umuthi ri kana rendio thaa ici ri kana yendirio rucini ri gutiri mundu utoi iyo ni technology by the way watonya TikTok no ukuona uria irauma yes
nona that is technology na nä tå teithĩrĩirie tondũ mũndũ toĩ wĩna waru na nĩ egũtonyo hau na amenye we nĩ wendagia waru na amenye kĩrĩa wĩkaga thĩinĩ wa market ĩyo no technology nĩ teithĩrĩirie na ũguo waru ĩgakorwo nĩ ĩrendeka Okay. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩhoya korwo gwa kuonekana ũteithio marorwo nĩ ũndũ wa sector ĩno ya waru, maũndũ macio matigĩrĩrwo atĩ mangĩrorwo nĩ maũndũ mangĩteithia economy, tondũ nĩ twakĩona harĩ ũthuthuria nĩ tũgĩkoragwo tũgĩthũkũma ta bũrũri wa Kenya gĩcunjĩ kĩa birioni 61 makĩria. Koguo nĩ atĩa kũngĩkwo ona kwagagĩre makĩria mũno makĩria ona inyuĩ mũkĩrĩ kũrĩa thoko? Waru rĩ kwĩ mĩkawa ĩtarĩaga waru ya kuma Kenya Kenya kwĩ mĩkawa ĩtagia waru kuma Egypt cigoka ciĩ thithe. Korwo andũ acio magirio marĩe waru itũ ya Kenya rĩ no tũkene tondũ waru no yongerere market na waru nĩ ĩrĩagwo mũno tondũ nĩyo second kuma harĩ mbembe. Na andũ acio maimportaga waru rĩ no tũkene ko mĩrango ĩyo yahingwo tũkorwo waru yothe yarauma Kenya nĩ ithuĩ tũra supply macukuru, nĩ ithuĩ tũraheana prison, nĩ ithuĩ tũraheana thibitarĩ, ũgakorwo kũndũ kũngĩ waru ciũkaga ciĩ packed ciumĩte nja wa bũrũri na igathũkia biacara itũ. Alright. Koguo hau nĩ handũ by the way na nĩgetha ona andũ makĩone mawĩra. Tondũ ũkĩrora hena andũ aingĩ makoragwo magĩthũkũma kuma harĩ ũhandi gwĩkorwo hihi hena ũhoro ũcio wa kũhanda nginya harĩa tarĩngĩ rĩu niĩ ngũkinyĩrwo nĩ waru ĩrĩa ndĩmĩrĩe. Waru ĩyo rĩ waru ĩrĩagĩrwo nĩ andũ aingĩ tondũ hena mwenji hena arĩa maratuma marabokera marakindĩra na kũrĩ arĩa marĩbanga ngari-inĩ no yandĩkaga andũ aingĩ piũ na ndereba wa ngari yoka in the market ĩkanyandĩka ĩkandĩka mũndũ wa mugogoteni na ĩkandĩka anake angĩ atatũ ngari-inĩ kũmĩruta. So waru nĩ ĩrĩagwo process yayo ĩ igũrũ, yani andũ arĩa mamĩrutagĩra waru ĩngĩgatuĩka nĩ yarũgama kwa mũndũ nja rĩ nĩ yandĩkaga andũ aingĩ mũno. Ongorwo nĩ ndĩrona ta ndacokire kwagĩrĩire. Nĩ wacokia tondũ nĩ wagĩtũhe ĩna andũ ũcio. Wow. Reke tũgĩkĩrore ũhoro ũngĩ. Tuonire nĩyo ya kerĩ kuma he mbembe. Nĩkĩ kĩragiria tũtongorie? Kĩrĩa kĩragiria tũtongorie rĩ ngwĩrire wega mũno kuma Egypt nginya Mombatha waru ya 50 kg nĩ 200 kuma Egypt nginya Mombatha. Yakinya Mombatha rĩ yũke thĩinĩ wa Nairobi rĩ ndwongerere rĩngĩ nĩ 500. Nona kũrĩa tũrorĩra ũgakora ta rĩu kũndũ ta Egypt rĩ thirikari yao nĩ ĩtĩte mũrĩmi kũmũtĩa atĩ waru ĩno nĩ warĩma ũgũtwara nginya ha he ngarama yehagĩrĩrio he tũndũ tũingĩ mũno waru ĩyo ĩrutagĩrwo. Rĩu ĩno itũ rĩ yarĩha mũgũnda ceci rĩ yũke ongorwo ĩgũkaga kuma mũgũnda nĩ yarĩha ceci hau yarĩgethwo yoka Marigiti rĩ yatonya Nairobi rĩ ĩrĩhe ceci ya Nairobi, yoka thoko rĩ ĩrĩhe ceci ĩngĩ. Ũrĩa ndenderia rĩ atonya hau Marigiti thoko thĩinĩ gũita thĩ rĩ arĩhe ceci ĩngĩ. Nwanyita? Ĩna tũndũ tũingĩ mũno tũkururanagia nayo. Ĩgakorwo rĩu nona rĩu mbeca nyingĩ nĩ ciraga mũndũ ũyũ kĩrĩa angĩahonokia rĩ nĩ kĩaga. Ndika nĩ ũranyita ndĩrauga? Tũratwarana wega no twandũ andũrere. Ũgakora waru ĩno rĩ niĩ ndendia ndĩ ngari-inĩ. Ndenderia mũtumia ũrĩa ũrendia thoko thĩinĩ Marigiti niĩ nĩ ndarĩha ceci. Nake mũtumia ũcio ndenderia wathi thoko thĩinĩ gũita thĩ rĩ nake nĩ arĩha ceci. Nwanyita? Wega. Haya nona rĩu maũndũ macio mothe ceci icio ciothe ciĩkĩrĩtwo waru-inĩ ĩmwe. Korwo thirikari no ĩtũrore na ritho rĩa tha. No hagĩrĩre. Thank you. Twambe tũkinyie hau tũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri ũhoro ũngĩ ũhoro wa autogas. Hihi thogora wa igũrũ wa maguta nĩ ũragũthĩnia
kana nĩ ũgũthĩnĩtie, kana wĩ ndereba wa taxi, matatu, ona kana we ũratwarithia ngari yaku kĩũmbe. Autogas nĩ moĩ ruo rũu rwa thogora wa igũrũ wa maguta. Rehe ngari yaku Autogas Conversion Center ũmũthĩ, Githurai 44 Station, Gafati Station, kũrĩa gwa Gafati Plant, na nĩ harĩ ũguo Thika Road. Exclusive offer ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere nĩ we wathiĩ kũrĩa kwa Autogas na ũmere ndũmĩrĩri ĩyo ũmĩiguĩte gwa Kameme, ũragĩkorwo ũgĩtugwo na gas full tank ngari yaku ya convertwo. Rĩrĩa wa convert ngari yaku no wĩkĩre gas kĩnyuĩro-inĩ o gĩothe kĩa Autogas, ta Autogas Kayole, Autogas Gafati, Autogas Northern Bypass hakuhĩ na harĩa hagĩtagwo Kamakis, kana kwa Autogas nĩyo Ola Buruburu, Ola Pangani na Ola Ngong Road. Honokagia gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana, kuga 60% ya thogora wa maguta. Lita ĩmwe ya gas nĩ $105. Ĩka mathabu mbeca iria ũrahonokia. Nĩ marakũnyitithania na financer, ũkakĩrĩhagĩra oro kahora, na no ũmahũrĩre thimũ kũgerera namba 0800 7 2 995 gacokera 0800 720 995 kubook session yaku. Autogas powered by Proto. Ketucokererie he waru twambe tweherehe Autogas na tugikorwo tukimenya rĩera climate nĩ hihi he ũrĩa hakikoragwo hakĩingĩrana na ũhoro wa ũrĩmi wa waru na wendia. Waru kũrĩa guothe ũrĩmagwo rĩ nĩ kũrĩ heho. Ta kũndũ ta Narok rĩ menjaga ũmũthĩ na rũciũ makahanda, matirĩ season. Ringanaga na ũrĩa wagethano ũguo. Rĩera rĩa waru rĩendete no atarĩ rĩrĩ kuo nĩrĩo rĩera rĩa waru. Okay. Harĩa nĩ nguonete challenge ĩngĩ nĩ ũhoro wa pest and diseases. Ũgakĩona rĩngĩ nĩ kũrĩ tũtambi na rĩngĩ no cigĩkorwo cikĩnyihia waru ũrĩa waru ciagĩrĩire gũkorwo cikĩendio bũrũri witũ wa Kenya, cigagĩkorwo na ũnyihu. Nĩ ũhoro wa ma. Tũtambi nĩ tũingĩ na ũcenjia wa rĩera. Tondũ rĩu kaingĩ nĩ ũiguaga waru nĩ ciahĩa nĩ mbaa. Mũrĩmi wa waru agĩkorwo atarĩ na mbeca cia kũgũra ndawa rĩ cia waru rĩ ndangĩtobora. Kilimo biashara. Waru ĩyo ĩrabatara kũgitĩrwo rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Nĩ ta wanĩkĩte mbembe ndũngĩcieherera. Ũgũikara ũkĩrora kana nĩ kũraura kana nyoni nĩ irarĩa. Waru ikaraga ũkĩroraga rĩera ũmenye ũkũhũra ndawa ĩrĩkũ nĩguo ũkona mbia. Koguo tũtambi nĩ tũingĩ na problem ĩngĩ ya waru. Mũbuthere ũngĩ wĩkuo wa waru ĩgabutha. Waru iguaga ya butha nĩ gũtambia iria ingĩ. No gũtambia kĩa butha kĩmwe. Challenge ĩyo ĩkuo. No rĩu gwĩci arĩa mahĩgĩrĩire maũndũ macio nĩo magĩrĩirwo nĩ gũtũteithia. Tondũ kwĩna challenge ĩyo ya tũtambi na rĩera. Rĩrĩa mũndũ agũra waru nĩ ndoka thoko ta Wangari nĩ ndegũrĩra bucket cigana ũna rĩngĩ kana mĩhingĩre na mũkawa nĩ ndagũra na nĩ ndĩrenda gũciga wega cikarange citanambia gũgĩkorwo cikĩnjĩra cirenda gũthũka. Nĩ atĩa mũndũ agĩrĩire gũciga? Wagĩrĩirwo nĩ kweruta ikũnia-inĩ ũcige handũ flat, yani ta gũcita thĩ. Okay. No itirĩ mĩigĩre no ũguo tu gũcita thĩ nĩ gũkorwo preserved nĩ kũndũ gũtarĩ na rugarĩ mũno na handũ hatarĩ na maĩ. Na waru ndiendaga direct sun. Ndũngĩmĩanĩka waru. Okay. Ona ĩngĩhana ta ĩrabutha ndũngĩmĩanĩka. Thank you. Ndagĩka citũ nĩ gũkundera no nyende ũtwĩre harĩ mĩaka 2, 3, 4, 5 gũthiĩ na igũrũ industry ya waru ũrona tũgũkorwo twĩha ta bũrũri wa Kenya? Industry ya waru tũgũkorwo tũrĩ mbere
tondu kiungano-ini kiu ri kiu giguka ri kirarehe o maundu mega na aria mabangite kiungano kiu ri mari ona wigiririki mwega wa waru ni ndireciria waru ri ni gukorwo ikirio na njira yani ndira guputa mikawa-ini ri kana macukuru-ini ri waru ni tukwendia na njira nene. Thengiũ mũno makĩria. Ihinda rĩrĩ ngũkũhe kanya ũrore kamera ĩrĩa ũgĩkorwo ũkĩaranĩria na mwĩroreri ũtũhe motaro ma mũico ciugo cia mũthia na no warie na customer aku na rĩngĩ akorwo nĩ ũgũtũmĩtwo ngeithi rĩ gaka nĩko kanya aranĩria nao harĩa. Thengiũ. Andũ arĩa ingĩgeithia rĩ ingĩamba kũgeithia andũ ingĩamba kwaranĩria na customer ciakwa ndĩmere no ndĩrendia waru na mangũrĩre waru na mangũrĩre waru na tũtirithanie o ũguo tũtirithanĩtie na arĩa mandehagĩra waru mandehere na arĩa nyendagĩria kũndũ guothe Muthurwa, Kayole, Wangigĩ, Kawangware matigatĩre. Njoke ngeithie ciana ciakwa nĩ cinyendoreire Ben na Charles me mũciĩ manyendoreire. Njoke ngeithie mũthuri wĩ mwĩhoko Welda ũcinagĩrĩra mwĩhoko. Njoke ngeithie arata akwa othe arĩa me Food Point manyendoreire na arĩa othe marĩ live manyendoreire. Thengiũ mũno makĩria. Wow, nĩ twakena mũno nĩ gũcererwo nĩwe na tũkwendithĩria o biacara kana harĩa ũgĩthagĩra ũboco ũgĩthiĩ na mbere gũikorwo ũkĩandandũka na rĩrĩa ngũka Marigiti nĩ ngũgwetha. Thank you. Thank you. Nĩguo. Asanti, mahinda mega na wagĩthiĩ ũmageithie othe mbere magĩthiĩ na mbere na wĩra mwega wa waru. Nĩngũmera. Asanti. Thank you. Mwĩroreri wakwa nĩ ngatho na ngakĩhoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno ona nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo thengiũ mũno Eunice Kariũki ũrakĩnjĩra nĩ mwakĩtwamũkĩra wega kuma kũrĩa Nyahururu igua mĩtĩ na ũgakĩnjĩra Baba Njerina mũndũ gwĩtwo Gavin kana kega atĩ ona inyuĩ nĩ mwendete waru mũno na nĩ mwakĩamũkĩra tabarĩra na nĩ mwakena nĩ ũhoro ũcio na nĩ ngatho nĩ ndũmĩrĩri na ingĩ nyingĩ ciagĩkorwo cigĩkinya na nĩgetha ngiuge ũhoro nĩ njũĩ nĩ ũthĩnĩtio mũno nĩ maguta thogora wa igũrũ wa maguta ũgagĩkorwo hihi nĩ ũrakũhĩngĩca kana gũgũcokia na thutha kana wĩ ndereba wa taxi matatũ ona kana ngari yaku kĩũmbe ũgagĩkorwo ũkĩmenya Autogas nĩ moĩ ruo rũu rwa thogora wa igũrũ wa maguta. Rehe ngari yaku Autogas Conversion Center umuthi Githurai 44 station Gafati station Gafati plant harĩa ũguo Thika Road na hena offer irathiĩ na mbere wathiĩ kũrĩa kwa Autogas umere ũiguĩte ndũmĩrĩri ĩno gũkũ gwa Kameme nĩ ũragĩkorwo hihi ũgĩtugwo na full tank gas wagĩkorwo ũkĩmenya ngari yaku nĩ ya convert kana nĩ wa convert ngari yaku. Rĩrĩa wa convert ngari yaku no wĩkĩre gas kĩnyuĩro-inĩ o gĩothe kĩa Autogas na nĩ ta Autogas Kayole, Autogas Gafati na Autogas Northern Bypass hakuhĩ na Kamakis kana kwa Autogas nĩyo Ola Buruburu, Ola Pangani na Ola Gong Road. Ũhonokagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana nĩ kuga 60% harĩa ũrakĩmenya rita ĩmwe ya gas nĩ igana rĩa 5 tu. Na ũngĩka mathabu nĩ ũkuona mbeca iria ciothe ũrahonokia nĩ marakũnyitithania na finance ũkarĩhagĩra o kahora na no ũhũre thimũ namba 0800 720 995 0800 720 995 kwa book session yaku Autogas powered by Proto. Nie nĩ gĩkeno na mwĩhoko atĩ nĩ wathoma nĩ wamenya na nĩ twatwarana wega ithaa rĩmwe rĩega mũgĩe na weekend njega mahinda mega niĩ mũnjĩtaga Wangari wa Njenga na arĩa mangĩkenda gũkĩmenya kũrĩa ndĩragĩthiĩ no tũcemanie nenda ciakwa cia ũkinyanĩria Wangari wa Njenga tukiarangie mwena ũcio. Hwaĩ-inĩ mwega mwamũkĩre mohoro na tabarĩra ingĩ cia gũkũ Kameme tũcemanie Ngai enda. Bye bye.
TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Kuma rũcinĩ tene ya Kenya marokaga kũroka mawĩra-inĩ mao o rĩrĩa maratete nyina, o mũndũ akĩhoga kwĩmathĩra umithio wake wa o mũthenya. O ta andũ arĩa angĩ, John Kimani arokaga kũrĩmia na ngari ĩno yake ya ũkui wa mũingĩ mwena wa Eastern Bypass kaunti-inĩ ya Kiambu. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ o kahora nĩ athiĩte acenjetie mũrutĩre wake wa wĩra, akĩeherera ũhũthĩri wa dithũrũ na betũrũ harĩ ngari yake na kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa gas. Wagera bypass na Ruiru na Thika, na ngari yakwa ĩhũthagĩra gas na nĩyo ngũkĩte kũnyua, na gas nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ gas ĩnyuaga nduthi ya maguta. Ngari ĩgĩtũmĩra ciringi 4,000 mũthenya, gas ĩtũmagĩra 2,000, ĩgĩtũmĩra 4,000 cia maguta ĩtũmagĩra 2,000. Taũni kuma rĩrĩa ndekĩrire gas mwaka ũmwe na nuthu mũthiru, ndĩ ngari-inĩ ya matatũ, nĩ njĩkĩte maũndũ manene kũrĩ marĩa ndekĩte rĩrĩa ya maguta. Nĩ njakĩte kanyũmba onakorwo ti karĩku, nĩ ngũrĩte handũ tondũ ndĩrona mbeca kuma 2,000 na mbia gũthiĩ igũrũ, koguo no ngĩhũthĩra 1,000 ũige 1,000 ũrĩona mbeca. Kimani agatarĩria ũrĩa ekorire haha, akĩoya ikinya rĩa gũcenjia kumana na moritũ marĩa agereirio nĩ thogora wa maguta, rĩu akĩhĩta karothwa ndangĩgeria gũcokereria thabarĩ-inĩ ya maguta. Auto gas ndamĩmenyire through ngari ya harĩa haitũ ha Raceva, tũgathiĩ gekĩra ngari maguta, ngona hwainĩ ndirĩ na mbeca. Ndereba ũcio akanjĩra mbeca iria nacio, ngamũrĩka ũhũthagĩra kĩkaĩ tũnyua maguta kũrĩa tũnyua, akĩmũrĩa inyuĩ mũtũraga toro. Agĩthiĩ ngĩrora ngari yake ĩna kamũtũngi, na niĩ ndiamenyaga nĩ gatũ. Gũthiĩ kũrora kamũtũngi ngĩmũria nĩ gake, akĩnjĩra ĩyo nĩ gas, niĩ ona ndeciria nĩ kũgũrwo gwa spare. Akĩnjĩra nĩ gas na nĩkĩo ona ngĩona mbeca na nĩkĩo hũthagĩra gas. Ndathiĩ nĩ anjĩrĩire gũkũ na ngĩũka na ngĩkĩrĩrwo gas, na kuma hĩndĩ ĩyo njĩkĩrĩte ngari 3, na ĩno nĩ ya kana ndĩrekĩrire, iria ndũgamagĩrĩra na ciothe ciĩ sawa. Ũmũthĩ ingĩrwo atĩ ndware ngari ya betũrũ, kaba wĩra ũcio wĩkare, kaba ngake na mahiga okorwo nĩ ngũhota, ona tuĩka kaba ngake na mahiga tondũ betũrũ gũtirĩ wĩra wangĩkorwo ũkĩruta, nĩ wĩra wa tũhũ ũraruta, na ona ĩrongererwo ũtukũ na mũthenya ndĩngĩgũteithia. Ceceni-inĩ ya gwĩkĩra mĩtambo ya gas ya Autogas mwena wa Githurai 44 gũkũ Nairobi, tũgacemania na Kerema Kishanto, ũrĩa nĩwe abithaa mũnene wa wĩkĩri wa mĩtambo ĩno gũkũ, agĩtarĩria ũrĩa mũtaratara ũyũ ũkinyanagĩrio na ũhũthũ. Autogas ndio tulianzisha hii business. Sisi ndio pioneer hii business, sisi ndio tulianzisha, and this is a company. We don't go shortcut, we go the process. Na ukiwa na shida, tukikonvertia gari kwa leo, tunakupatia warranty ya miaka 2. Ikikuletea shida katikati ya hiyo miaka 2, sisi wenyewe tunabadilisha bila wewe kulipa hata shilingi. Tuko na karibu gari 15,000 tumeconvert Nairobi County. Gari zote za EFI tunaweka zote, za petrol, za diesel tunaweka zote. Tanamba gwĩkĩra ngari gas nĩ twambaga kũrora ngari na njĩra nyingĩ, tondũ ngari nĩ kwĩ ngari ciũkaga na mathĩna tofauti, na kwĩ mathĩna tutangĩkĩra ngari gas namo. Kwa twambaga kũmĩka kĩndũ twĩtaga diagnosing. Moguni ma ũhũthĩri wa gas namo nĩ kĩondo rita, rĩu Akenya makĩũrio kwa ũthikĩrĩria maũndũ matarĩ na ũma o wothe, makĩria megiĩ gũkinyanĩrio kwa ũgitĩri ngari-inĩ iria ihũthagĩra gas. Kwĩna ngari twĩkĩrĩte cia quick shuttle, ngari ya kuma ĩgathiĩ nginya Kitale na ĩgacoka. Mũndũ ũcio nĩ atwĩraga athiĩ anyua gas gũkũ Nairobi, athiĩ Kitale agĩcoka nĩakorwo amĩkĩte baida ya kuma 7,000. Gas ĩno twĩkĩraga nĩ ĩrĩ safety, tondũ nĩ kũrĩ valve tũkoragwo nacio cikoragwo within the system, atĩ ngari ĩyo in case ĩngĩthiĩ one mũtino, nĩ kũhinga ĩhingaga gas ndĩngĩenderea kuma. Koguo nĩ tũkoragwo tũgitĩrĩte gas na njĩra nyingĩ. Gesi tunajua haina carbon, inaosha engine, so inasafisha ile engine yako.